Bettina Wakirumba, you are both public figures, and what you are doing is not right. Guka kwanura na mbere ya muingi. According to what we can see, kwi hindi mwari arata nene tondu o mundu umwe wanyu ena thiri cia uria ungi na nicio mukite mukanjia gucianikana online. O haria mwahitanirie ithu tutioi well and good, to muhaka muture muri arata, but ni wega muturie itio. Betty okite akaiga atiriri, from a bishop, good evening, how are you guys doing? You need to ask, well, what's the difference between the kafagara she gives and what you are giving to your constituents? Ama yake inapika unleavened bread. People are watching. They know she is a jealous witch who fights everyone, including her mom. Betty, hau no amba wagwa kigeranio, tondu hau no amba wa involve mamu wa Wakirumba, which is not right. Aciari nĩ matiganwo nao. Haro-inĩ cianyu, please, geriai ku-avoid aciari. Agacoka agathiĩ na mbere. Your track record is sleeping with the former PS Energy who built for you. Thus, you have domesticated a musician, get a life and work your huge life work. Wewe na mamako ni mtoto wa nyoka. Beti haha wacoka wagwa kigeranio rĩngĩ, tondu nĩwoka wamba wagweta haha nĩ wagweta Waithaka aje ni muthuri wake na nĩwagweta mamu wa Wakirumba na wa murumo na nĩwamwĩta nyoka tondu nĩwagĩta Wakirumba nĩ mwana wa nyoka. Hau naho no wagwa kigerio kĩngĩ. Reke tũthiĩ na mbere tũkĩigue ũrĩa nake Wakirumba aigĩte. Wakirumba akaiga, why abandon the muthige after kuzaa? Kumbe there were jealous allegation. Kumbe ruskoko ni ya jamii. Heka ya burukenge. Up next, muheani mutugani. Nona rĩu thiri cianyu nĩ mwanjia gũciruta ĩmwe kwa ĩmwe. Tũthiĩ na mbere tuone ũrĩa Wakirumba nake agathiĩ na mbere na kuga, wanja kĩhĩ. Keep off my mother. Deal with me, you coward. Mboco icio wahandire ũgĩthugumĩra na ũkĩgetha kĩhiũ. Ngui ĩno. Rĩu rĩ, no tũrathiĩ na mbere, reke twambe tũthiĩ na mbere tuone. Wakirumba agathiĩ na mbere na kuga, rĩu neana mboco yaku ndwaru. Icio ũraheana is our tax. Mbwa koko. Ona, irumi nacio nĩ cieka atĩa? Nĩ ciathiĩ na mbere. Rĩu no tũrathiĩ tũkĩonaga, tũrathiĩ tũkĩmũmenyaga. Thutha wa gũthoma message cia mwandĩkanĩire Facebook, nĩ kũronania mũkoretwo mũrĩ arata for a long time. Harĩa mwakĩhĩtanĩirie tondu andũ matiagaga kũhĩtania. But is it necessary mũrumane mbere ya mũingĩ kamũtangĩthiĩ mũikare handũ mwĩrane nĩ tũhĩtanĩtie? Reke twarĩrĩrie ũndũ ũyũ, to mũhaka tũkorwo tũrĩ arata. Reke tũikare thĩ twarĩrĩrie ũhoro, tondu rĩu gũka gũkĩanĩkana rĩ, wa mbere rĩ, reke tuge atĩrĩ, Beti nĩoka na nĩaruma mamu wao wa Wakirumba. No amba wahe Wakirumba kĩronda nĩ kũruma mamu wao. Mamu wao nake rĩ, nĩwamũturia ngoro. Ona baba wao no akĩingĩra na bamĩrĩ ya Wakirumba yothe nĩakĩingĩra andũ hau tondu nĩwamaruma. Wa kerĩ, Wakirumba rĩ nĩagĩtuĩka PS wa Energy nĩakĩmwakĩire nyũmba. Rĩu rĩ, wa mbere no wamba warehe ngũĩ mũciĩ wa PS ũcio, tondu rĩu nĩgũkĩonania atĩ PS ũcio obviously nĩ mũndũ wĩna mũtumia na bamĩrĩ. Koguo rĩ, mũtumia wake nĩamba amenya ĩhĩ Wakirumba nĩagũrĩirwo handũ, nĩakĩirwo nyũmba. That means rĩ, ona Wakirumba no areherwo haro nĩ mũtumia ũcio wake. Indo ici erwo property ĩyo, erwo indo icio nĩ cia mũtumia ũcio, nĩ cia bamĩrĩ ĩyo ya andũ acio a PS. Wamba warehe ngũĩ kwa mũciĩ kwa PS wa Energy. Nake Wakirumba nake rĩ, nĩoka nake akũruma irumi nditũ. Wa mbere nĩakiuga atĩrĩrĩ, he kũrĩa gũtwaraga ũkarute mahu.
kwanja riu hau ni haritu muno tondu riu hau no amba hau no wambe ukorwo ati ni uragite ni kuraga kuruta mahu is ti wega gwiciria ona ni undu ringi thirikari ndokiage gutindirira muno but kuu ni kundu kungi no kuoho angioho Beti ni kuoho angioho mangianyitwo ina Wakirumba mahene ndeto icio wega tondu kuu ni kuraga Beti ni kuraga kuruta mahu macio we ni akiu kuria gutwara akiuga ni agutwara ukarute ki mahu of which iyo ni mbica njuru muno ndwagirwo gukorwo na wi mutongoria wa handu wa atumia kwanja ithu atumia ati wi mutongoria wa atumia na macio nimo maundu maria urakuruhanio namo ungihota atia kurwirira kihoto gia atumia angikorwo macio nimo magacoka hari handu ndakiona ati anga mutumia uria wacokire agikuhikia anga mutumia ucio anga gwathire riu hario maundu ngikuruhanitio na Beti hario maundu makiumbukite me magigi tondu maundu macio mangigicokio riko gituke ni guturi ni gukianjia gutwire uri ugwikora thiini kuria ugakore Waititu of which ri maundu mamwe ri it's not good to revisit ni mungira ikarire thi mwirane mwaranirie mwirane reke tutikwanurana kiria online no mundu aikare thiini yake to muhaka mukorwo muri arata o mundu no aikare thiini yake na muturire thii na mbere no kuma mbere ya muingi kwanjia kwanikana is not the right thing to do it is not uwo mureka ni maundu magacoka thutha kumubite o inyueri ona Wakirumba ona tukwendete uguo ona wi queen of the murima maundu maya mureka miario ino muraria it's something that will come to bite you back tukwendete muno baby top but also tutira expectaga miario iteo no yume kanua yaku miario irumi imwe urarutire kanua-ini gaku TikTok ni kindu kira it's a red flag for us at least you could have been the bigger person yes ni to you are offended uria ungirekire ni ungira at least you could have stood in your ground no mwire were Beti keep my mother off just that you could have been the bigger person no riwego kana kurumana biseo ithui dina tuingira wega some of us no kuri andu aria mendete irumi but some of us who have a lot of respect for you ithui tukuhundite high Wakirumba ithui tukenaga muno ni shows ciaku ithui tukwendete as a person Wakirumba as a person ithui tukwendete tukuwi wi mundu utwithanagia macira tukuwi wi mundu uhoreragia ukaingira he andu bararumana na andu acio ugeka atia ukamaiguithania that is how we know you as a peaceful person so you caught us as a surprise onogo you are offended about your mother at least you could have kept your cool because we know you as that we know you as a mundu utari overreactaga we know it is not right to mention your mother Beti niara thire overboard she's agirwo guikara on her own lane but irumi itinatuka wega ithui as your fan irumi itinatuka wega yes andu ni maigaga mugwi cokagirio haria wokira but Wakirumba as a Christian was it necessary kagurie we ona mbere ya Ngai waku was it necessary miario iyo irumi icio maundu macio was it necessary tena Wakirumba please TikTok is not for you TikTok ndikoragwo ya andu mundu kiria public figure tawe uingire ucokanirie na wirane na andu no TikTok is not for you Wakirumba. And then another thing
Waithaka wa Jena nĩ ũratũretire down. Your man, nĩ tũĩ mũndũrũme, kũingĩra hau ũrumane na beti na atumia. It doesn't suit you. Mũndũrũme nĩ mũgambo, mũndũrũme ti wa tarĩu rĩrĩ tũtironire wa mũratha. Turonire wa mũratha, family yake aingĩrĩrwo. Hatirĩ handũ mũratha arĩa araimĩra kuga A kana B kana C. No wa mũratha mũtumia we nĩ araimĩrire na aragĩtheria ũhoro. No mũthuri wake akirĩte ki because he's a man. Na mũgambo wa mũndũrũme ndwagĩrĩirwo kuma kanua ũguo Waithaka. Hau nawe ũratũretire down 100%. Yes, nĩ ũrakarĩte tondũ mother-in-law nĩ aririo ũru, we mwenyewe nĩ ũretirwo mũbugo, but you are not supposed to react like that, Waithaka. Karume thikũ ici nĩ, what is wrong with you? Arume marĩ mĩgambo, mũgambo wa mũndũrũme ũkiuma kanua, ũraima wĩ authority. But mĩario ũrĩa tũraigire Waithaka ũkĩaria, ũkĩruma beti, ũkiugaga ũhoro wa haga, those are not things that are supposed to come from a mũndũrũme wĩkindĩrĩte Waithaka. Hau na nĩguo kinya nyĩmbo ciaku wĩna nyĩmbo wega na nyĩmbo cina ũkindĩrĩku. Hau onawe ndũnoka na namba njega. Nĩ ũratũretire down. Yes, your family is hurt. But the way you reacted, you are no better than Betty. You should be the bigger person. Reke we arĩe kĩronda kĩmũrĩe, nĩ mĩario yake ĩtarĩ mĩega. But you should be the bigger person. Ndwagĩrĩirwo kũingĩrĩra haro cia atumia. There, nĩ ũratũretire down Waithaka. Nĩ ũratũretire down. Rĩu haro ciothe Wakirumba arĩhũragwo, ũrĩingĩraga gatagatĩ onawe mũkarũa mwĩrĩ inyuerĩ na Wakirumba. It doesn't make sense. Arume matingĩragĩra haro cia atumia. Mũrũme nĩera mũndũ, keep in your own lane. But ndũngĩtuĩka involved na kũrumana gĩthemba kĩu. Onawe no ũratũretie down. Anyway, ũrĩa ingĩmwĩra, ikarai thĩ mwaranĩrie. Wakirumba tiga kuga atĩ ndũkwenda kũhoyo apology, no. But you can apology, just accept it and forgive each other because we are all Christians and let's go on with our lives. That is it. Ndũngĩkorwo atĩ ndũrenda kuohanĩra na we nĩ ũrenda kuoherwo. That's all I can tell you.